ritwa nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ tũrĩaria haha topic ĩgiĩ ritwa. Yes. Nigetha andũ mamenye what is in a name. Yes. Nigetha mũndũ amenyagĩrĩre ritwa rĩake. Tiga gũtuikagia ritwa rĩaku nĩ hoya-inĩ ya ũri. Yes. Mũndũ especially maũndũ-inĩ moru kuonekaga ritwa rĩaku nĩ gũthũkia ũrathũkia. Kũrĩ no itũ magĩkoretwo me kũu social media-inĩ na no wega tondũ noguo makĩonete arĩ wega na ndakwĩrire ritwa mũndũ athũkagia rĩake na wathondekaga rĩaku. No niĩ kũringana na mawoni makwa rĩ. Yes. Nĩ kũrĩ andũ no publicity is bad publicity. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo oĩra-inĩ mũno nethe ndũĩ publicity nĩ kĩ digital. Rĩu wĩambatĩrie kĩ digital na njĩra tũtaramenya na njĩra negative. Ti negative. Nĩ kũmĩetha. Rĩu ndikwaria no ona ndiraria ũhoro wa mũndũ niĩ tondũ icio ticio igũtũrehete rĩ no kũgweta ndagweta andũ arĩa marathi kũrĩa mĩtandao-inĩ mageka maũndũ rĩngĩ ma gũgĩcambithia gĩkundi kĩrĩa metanagio nakĩo. Yes. Mathũkagia marĩtwa mao tondũ ũrĩa ũthondekete rĩake rĩtingĩthũka nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ na ũrĩa ũthondekete rĩake rĩtingĩthondeka rĩ ũcio ũngĩ ũthũkĩtie rĩake. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo nĩguo rĩtwa rĩhana. Twambĩrĩria kwaria topic njerũ na njega mũno ĩtagwo family dynamics. Rĩu nĩ wega nyambe na niĩ tũtanakĩenja maranagĩria ũrĩa meranaga ũrĩa mekaga maũndũ mao tondũ tũu tuothe tuonganĩrĩrio rĩ mũthũngũ agĩtwĩta family dynamics. Yes. Mĩtaratara ĩyo ĩkoragwo ĩigĩtwo kũu mũciĩ. Yes. Na tũkĩra nĩ mĩtaratara ĩyo nĩ ya bata mũno tondũ mĩtaratara ĩyo nĩ ĩhutagia ũtũũro wa ciana icio na gũkũ thutha tũrorete. Ũrĩa mũtumia na mũthuri maikaraga kũu kwao nyũmba ũndũ ũcio wiki mũikaranĩrie ũcio wa mũthuri na mũtumia kwao nĩ ũgathĩnia ciana ciao either thĩnie tondũ akorwo maikaraga ũru ciana nĩ igathĩnĩka kana ũthondeke akorwo nĩ maikaraga wega ciana ciao nĩ igateithĩka thutha-inĩ. Tondũ o mũciĩ nĩ ũrĩ maũndũ makuo unique. Yes. Maũndũ makuo matahana ma kũndũ kũngĩ ona kũmwe tondũ andũ aya erĩ manyitana mũthuri na mũtumia mũciĩ ũcio ndũrĩ wagĩa kuo rĩngĩ na ndũrĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Yes. Mũciĩ ũcio wambĩrĩrio nĩ mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio manjia gũikarania ta mũthuri na mũtumia ndũrĩ wakorwo kuo kũndũ kũngĩ ona akorwo mwanake ũyũ nĩ amahatha na mũrũ wa nyina matikĩhikĩtie mũtumia ũyũ marĩ erĩ. Yes. Nĩ ũndũ ũcio o kũndũ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno their family dynamics tondũ nĩ igathĩnia ciana ciao na gũkũ thutha maikara ũru na nĩ igateithia ciana ciao na gũkũ thutha maikara wega. Ũguo family dynamics mwarimũ mũcio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno andũ angĩ tũ interactaga nao na gũkũ nja ũkona mũndũ wĩkaga kĩũndũ ũrigagwo mũndũ ũkayũmbĩtwe wa mũthemba ũrĩkũ ti kwenda gwake nĩ tuta ĩrĩa aitĩtwo nĩ kũringana ũrĩa ikũrĩro rĩake ikũrĩro tuta harĩa aitĩirwo mbegũ rĩ. Yes. Hau ũguo akũrĩire tuta-inĩ agĩitagĩrio maĩ na sprinkler rĩ. Yes. na agĩakagĩrwo gĩtara ndĩkahĩa nĩ riũa rĩ. Hau tuta-inĩ ĩyo rĩ nĩho thĩna ũrĩ. Nĩ ndakenire mũno na nĩ wega mũndũ amenye ndũĩ kũrĩ mũndũ ũtaranyita nĩ ũrĩa mĩciĩ ikaragwo na nĩ watwĩrire kũrĩ kũndũ kũranagio na kahora na mĩhehu. Yes. Gĩciko gĩakwa gĩthire kũ. Eni. No harĩ mũndũ ũngĩ aga gĩciko gĩake nĩgetha kĩmenyeke harĩa gĩthire ngundi bũrũri ũcio na mateke na inegene rĩtahana nĩ igũkorwo ciambũkĩte. Ta rĩu rĩ. Yes. Kũrĩa anake na airĩtu ũguo na nĩ manjĩtie kũ identify kĩratũ gĩakwa na kĩ gĩakwa rĩ ũngĩkĩigua mũrauga rĩu ningĩ mũhithĩte kĩratũ gĩakwa no ici mwĩgune naki. Kũu nĩguo kwaragio na gwĩ kũngĩ ũngĩigua mũndũ waria na ũhoreri orĩtie tu na ndirona kĩratũ gĩakwa kĩa left please. Yes. Mũndũ ũrĩa ũkĩonete nĩ anjĩrire harĩa kĩrĩ. Andũ aya erĩ maroiga ũndũ ũmwe he kĩratũ gĩtaroneka na nĩ kĩrabatarania. No choice of words. Yes. Gũthura ciugo iria cio wagĩrĩirwo kũhũthĩra nĩ ũndũ wa bata mũno kũringana na ũrĩa mũciĩ ũcio ũikaraga. Eni ona athuri na atumia to nĩo mũno tũrarĩria to nĩo dynamics ici nĩ ciao rĩ. Yes. Akĩrĩa mathũkĩtie nginya rwario rũrũ ruothe ũraigua gũkũ. Mũthuri akĩũragio nĩ mũtumia wake tondũ nĩ wathiĩ atĩa akamũria ndathiĩ na magũrũ ĩ na ndoimĩra haha bara ndigũkĩingĩra mwena wa ũrĩo njoke njĩhĩtũkĩre harĩa haithe wa Kagori ngĩikũrũke rũĩ ningĩrĩre ngiumĩre mũrĩmo ũrĩa njoe matatũ irore itherero. No mũtumia ti ũguo ekũragia watũtigĩraga tũ nĩgetha rĩrĩ ũgĩgĩũka ũrĩgĩkora gĩa kũrĩa na ithuĩ tũkĩone gĩa kũrĩa.
You see, uria choice of words uria kwaranagirio na riu uria uririe nogo ici kirato ki hari onathie gwake family no akoragia ng'ombe no twarire kiria kwa ngui ici muigire mugutura munyamaragia nginya ri na hindi yo ni andu arera tondu niguo kwao communication yihana. Actually tuigire communication ni umwe ni cia maundu maria tungiuga key family dynamics. Yes. Communication. Actually reke gwete na ihenya si ici 10 tondu ndakorire mwarimu mucio message ini cia thimu yakwa andu ta 30 ya family dynamics. Ile totia cigweta wega. Yes. Leu impact yacio niyo turenda kwaria horo wayo na indo ici kana mitaratara eno mwarimu mucio ni ya bata tondu andu angi wonaga na gukurigagwo mundu uyu aikaraga atia. Yes. Mundu ucio aragio guo niki, mundu ucio ekago guo niki, ni dynamics cia kuria kurire. Yes. Ukoraga nginya mutumia uconorithagia muthuri we mbere ya andu and vice versa, muthuri uconorithagia muthuri we mbere ya andu na ndona gociari undu wina thina ndarituhagirwo amweri ne personality ne personality defect etagwo narcissism. Neo nduri undu ngimika niwe ukumenya uri gukopu nayo kwa ihinda riri. Yes. No agiri ne miscommunication area yari kwao uria kwao gwekagwo. Yes. Kwao gutiari uhoro wa ati kuhithirira ati na guthairira mundu ati nigetha umwe encourage agacenjia rucio. Noguo niguo akuririo akuririo ati mundu eka kaundu kanini mundu ucio arukagirwo ro hau. Yes. Ona kuri mundu mwarimu mucio ungi ukataru muciari waku oke gwaku oka gwaku ajia gukuruka mahitia mbere ya ciana ciaku. Honestly speaking, how dare you? Arakuruka mahitia mbere ya ciana ciaku riu taru kwa muhano uria mundu ringi kana kageragia gwika undu kona mundu ni tarakagiria ukaigwa nyuko agigukauma we nawe ndurire kamwaneke kaundu reke mwana o remote tindo kigiria mwana tundu haha ciana ni irekagiririo igeka tundu rimwe ukaigwa ciana cia hura makuru ni nyina uria kumwo ni sowe ni uria kana ithe akumwo ni gukawe mundu ucio weka uguo ri athondeka rucio tundu agakorwo ku ciana icio gatwarana atia nacio hata shosho alikwambia na yodo icio by the way ciekuo seriously. Oh yes. Na andu aria turariria kwanja aya kurakurwa kuma miaka 60 ni mari huthire yo muno na guo ndakwirie mwarimu mucio kuuga amwe ndauga ona niguo ndauga atiriri amwe ao ri ndakwire ndi ciothe ukienda kwaria horo wa andu aingiri. Yes. Ukaugaga amwe tondu gutiri undu wikagwo ni andu othe hamwe ta maiguithaniirie. Yes. To andu mathuka tukauga andu amwe ni mathukire na magira tukauga andu amwe ni magirire. Riu ni ugikora nginya aciari aria magayukanagia ciana tondu teithua gikuyu turi oru muno tondu wa ciana iria itwitwo kwanyu na iria itwitwo gwitu. Yes. Kuri irimo cia andu ndimete oguo tondu mwana ndwagirwo ni kumuthitukania na ritwa tondu ritwa riu mwana ucio etagwo mwana ucio tiga ritwa riu mwana ucio ni waku ta ciangi. Yes. Wagirwo kumaiganania. Ugikoraga nginya kwi mundu wendaga ciana cia mwena umwe akamena iria ingi. Yes. Na ciana igatura ciui ati umuthi turenda kina ni twire nganietie tondu nganietia aneagwo hapo no ithuĩ twetia nĩ rũgano. Ona ũkĩonaga mũciari waku okĩte gũcera nĩ aramenya wĩ ciana 5 no agakuĩra kamwe tu kĩheo karĩa atuĩtwo nĩ ũndũ wĩna thoni karĩa atuĩtwo. Aya angĩ akamagũrĩra akamagũrĩra marigũ no nĩ akua macungwa matatũ ohete kando agoka akauga warigia oka ritwa ria nie oka ritwa riakwa tutu tucungwa ni twaku tutu niki arageria gwika. You see. Yes. Na ciana icio guthitukania kuu tuthitukanagia ciana mwarimu mucio ni ugwati munene muno
tondu kaundu kau ni konirwo kuria kwa Israeli tondu kimwana gigwitwo Juthubu ni undu wa kwendwo muno ni ithe. Yes. Eni ni agutumira gakuo ka marangi maingi. Eni gakuo kau atumirwo ka marangi maingi gakimuhurithia haro nene muno niko kamutwarithirie mithiria gatuike ngombo. Uria muciari atuaga mwana omwe favorite akamwendaga kuri aria angi na akamonagia iyo ni mbara mathugundagira uthugundagira mwana ucio mbara. Nikio turariria aciari iganania ciana ici ciothe uria weciragia ni mwega muno na uria weciragia ni muru othe ni aku. Na ucio mwega niwe murerete oguo agatuika mwega, ucio muru nawe orerete. Ndora ni mariko wikite kuri uyu mwega utekite kuri uyu muru. Yes. Ona korwo gutikiagaga utwana turegenyuki gutiaga utwana turemi ni undu wa personality. Yes. No ni wega muno muciari kugeria muno kurora ciana ciake ikeiguaine na cinyitaine akimenyaga maundu maria areka. Turanire hindi iyo ingi ni man kesi man kedu bank balance. Yes. Mutigaire kuma kihuruka kiumia githiru ni turathire kuria bengi mwathani agocwo na turagikora balance yake ya bengi mbeca iria tiga akire na milioni 3,800 mwathani agocwo gutire. Yes. Twiragwo ithuothe ni atiga mutumia wake na ciana akoo ni muthuri ni atiga mutumia wake na ciana ciake 5 na iria iramwita guka na iria iramwita guka ria baba ria keri. Akoo ni mutumia twiragwo ni atiga muthu utongoria munene muno ni family yo Ngai akwihokeire. Kwitungumania gwaku guothe ri gwiraga mwarimu mucio teithio kwanja athuri. Yes. Kuma the moment wahikania wanjagia gwika maundu mothe urongoreirie family yaku irie na inyue, family yaku ithome wega, family yaku ikare wega. Tuthomithagia nginya atumia ari wa form 4 ugatigirira nekia degree muhuko. Yes. Maundu maitu mothe twerekagiriria family na niki arume makuaga narua mbere ya atumia tondu kuma haria wambiriria family hinya waku wothe uroragia hau he family. Riu ndirathingirikanagia arume as you invest for the family, remember you are also one of the family members. Ugikira family yaku maundu ukeririkana. Yes. No karirikana onawe uri umwe wa andu a family iyo. Ndi wega muno tukwa kaigua tongihutia mutwe igwe kana ne hia maronete. Ana ngio kehutia na thutha igwe kahe mutingo ni nayo ngiona we ikio geka practice ya kwania ni uria wititwo ng'ombe nginyo getikia we ng'ombe ukonaga torio ukonaga ta wiyo tondu uria wititwo ng'ombe. Yes. Na ndenda kwira muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi maundu mangi negative maria twiragwo mundu niragwo kiundu ugagikanja na kuthini ukoiga not me. Yes. Ndarega ucio tinie ugetwo kubafu ni mundu na kutarua atumia ni marumagwo muno ni athuri. Yes. Ona he mutumia umwe murata witu muno uranjirire ati tondu ona murata guo haha muthuri uyu ma anumaga ndari kiugo atanjitaga. Eni na muthuri ucio ni mutungati no ati aruma mutumia wake amwitaga ringi maraya nginya mbere ya ciana. Riu ndiramwirire ona wetwo kiugo o giothe warumwo na kuu thiini ugakanja. Yes. Ukauga back to sender. Ni ndarega ni ndiri ucio werwo. Wetwo kirimu ukauga ni timie ni ndire kirimu. Yes. Ni ndakanja ni ndarega. Wirute gukanjaga maundu macio negative uiguaga. Nigetha utuike kiria Ngai agutwite ugatuika. No ngimenyeria guconsumaga o kiria giothe kiarehwo. Uga consume ni kuria ni kuhuthira ni kwamukira. Yes. Ungituika wa kwamukira kiria giothe wanengererio ni uria mukira nginya giko no tuike wa gukiiga. Ni wega muno riu tugucokereria itharia thaigiri na ngona riu ni hindi ya mundu ucio iyo ni self esteem. Mundu utari self esteem mwarimu mucwe arimagwo nginya ni kwapia mbere ya andu tondari na confidence ati ogwari ni mwega. Yes. Self esteem ni uria mundu eiguaga. Ukeigua wi mwega wi mukinyaniru nduri na problem uraigua wi mwega maundu maku ni mega. Self esteem. Yes. Self esteem ni yakagwo kuria gwitu micii. Ugatuma mwana ageo na self esteem akeiguaga ni mundu wa bata ni mundu wikiene. Mwarimu ucio ni urona mwana agwite akarira akaga kuoyo akerwo ni ekumenyera. Yes.
mwana ucio riria agwa agamuoi agwa ringi nginya ni agurana ni aruma thakame ageciria ni akuoywo ni mundu agiriire kuoywo aheo pole na mwana ucio ahurahurwo hau agwa aheo riumiriria ria guthi na mbere na muturire niguo no kuri aciari ma don't care mwana agwaga akauga agwa gika atia ite ndagwa giraka ndige wira wakwa riu koe mwana wakwa giraka mwana ucio thutha wa kurira muru na kuona ndari muoiri ni atigaga kurira na agokira yes no na kuo thiini wake gukagia kindu kia handika kuo yes nie ndire mwene yes ndire murumbuia yes nie ndire murumbuia na gutire kindu kiuruta andu a muthemba ucio ni andu aria magimaraga mena kindu twitaga I don't care attitude yes Migwa gadra mugaga I don't care. Andu acio makoragwo na I don't care attitude. Yes. Aingĩ nĩ acio maigua gutire mundu wi bata nake, gutire mundu murumbuyagia, furthermore ingĩkua gutire mundu ngirira kuma maica-inĩ make. Ũkaigua mundu piu mundu teyendete na nderumbuyagia na ndarĩ bata nawe mwene. Nĩ wega mũno tũkĩtwambe tũikĩ na self esteem nĩ ya bata mũno mwarimu mũcio reke ngwĩre. Yes. Tondu ĩtũmaga mundu eyoe mundu wa bata kana mundu ũtarĩ wa bata. Yes. Mundu ũrĩa wĩonaga ndarĩ wa bata arĩa twaragia ũhoro wao tũkauga atĩ andũ arĩa meyonaga methegethege umbuthĩ tĩhĩ mũtheri nĩ kwĩ andũ meĩtaga umbuthĩ na thegethege rũkũngũ rwa tĩri andũ arĩa makoragwo menyaraire piũ makeyaga. Yes. Atumia mahũragwo nĩ arume mwarimu mũcwe ũkaigua ũrĩa mũtumia ũcio ahũragwo mangai ukona piũ mũtumia ũcio ndarĩ kĩndũ gĩtagwo self esteem ahũragwo nginya mbere ya ciana na ndangĩthie gũthitanga mũthuri ũyũ borithi ndarĩ gwa gũthie gũthitanga mũthuri ũyũ nĩ aramũhũrire we etuĩte nĩ kĩndũ gĩa tũhũ na ũrĩa mũthuri ũyũ angĩka nake. Yes. Ahana kĩratũ kũu kana kĩhato nĩ kwaga self esteem. No mwana angĩkũra ena self esteem nĩ watumia arĩa mwarimu mũcwe ũthiaga kũhana to kũgũtha agakwĩra geria ti kũgũtha geria geria tondu nĩ aramenya ona angiuma kwa mũcwe ndangĩkua. Yes. Na waku ndegũgĩthiĩ tondu nĩ mũikarĩte wega. Yes. Ndaheana example. Mũtumia ũyũ atĩ ona angiuma kwa mũthuriwe ndegũkua. Andũ arĩa othe me muoyo maikaraga kũu kwa mũrũme akamenya akehe gĩtĩo ĩtagwo self esteem. Ndigũikara hau mũndũ anjũrage andute muoyo na gĩtũmi atĩ gĩa gũkirĩrĩria gũtarĩ na meaning. Yes. Self esteem ĩtũmaga mũndũ amenye agĩkwo wega na ũru na wamwĩka ũru agakwĩra ndũnanjĩka wega. Kwĩĩtĩkia self esteem ũrĩa mũndũ eyoyaga mũndũ wa bata. Rĩu koguo mũndũ angĩingĩria heho ũhoro nĩ wathira. Rĩu twaria ũhoro ũcio tondũ wa rĩrĩ. Yes. Self esteem ĩdevelopagwo kuma mwana mũnini. Ũngĩenda gwaka mũndũ kũmũhe self esteem mũndũ mũgima ũkũruta wĩra mũnene mũno. No kũrĩa ciana ikũragĩra mwarimu mũcio nĩ iheagwo self esteem. Mwana akamenyaga nĩ mũndũ wa bata. No no ratwĩkagĩra kana birthday. Yes. Mwana akona atĩ maũndũ mothe family ĩno marũgamĩte niĩ nyambe nyinĩrwo happy birthday. Yes. Mũthenya ũyũ nĩ wakwa nĩ ciakwa nyiki irario. Andũ othe maranjĩta happy birthday boy. Yes. Ngagũrĩrwo nginya tũkuo twa happy birthday. Ngagũrĩrwo keki niĩ andũ arĩa othe athio makire ndinie keki. Yes. Niko build self esteem ya mwana ũcio. Yes. Agaikaraga amenyete nĩ mũndũ valued. Yes. Mũndũ wĩna value na akamenya value yake thĩinĩ wa family yao. Yes. Mwana ũcio akaiguaga appreciated. Ririkana mwarimu mũcio rĩrĩa twathomaga ũngĩageire ũtuĩke nĩwe ũtongoretie mathabu mwarimu akũrehere ibuku hĩndĩ itũ ithuĩ tũtiagũraga mabuku. Yes. Ithuĩ na textbook twarehagĩrwo nĩ andũ metagwo Kenya School Equipment Scheme. Yes. Nginya rura nginya benjo twarehagĩrwo cia Kenya School Equipment Scheme. Yes. Mwarimu angĩathire oke na ibuku rĩerũ oige nĩtwekire mathabu Friday na nĩndĩramakire na thutha wa kũmaka mũkaheo tũratathi. Akoiga mũndũ ũrĩa ũtongoretie mathabu macio rita rĩrĩ etagwo Zachary Wandaro. Yes. Na nĩngũmũhe exercise book ĩno ya mathabu ekagĩre mathabu make extra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ũkaheo ibuku rĩu warĩkongonaizwo mbere ya kĩrathi kĩgima atĩ we nĩwe ũrahĩtũkĩte mathabu macio. Kĩrĩa mwarimu ũcieka build self esteem yaku.
kuma hau ri iguaga mathabu magwetwo mwarimu mucwe ukoya guoko mau ne nie hotaga mau ne nie njui ono utaramoi wega ri yes uthi uguo ukurite mau ne makwa ne nie hotaga ukoya guoko yes oguo niguo aciari moragaga self esteem ya kwaga ku appreciate ciana ciao riu self esteem ituma mundu aigue appreciated akaigua ni mwende akaigua value yake akahe kindu gitagwo self worth yes me I know I'm important in this family I'm an important member in this family yes. no rio ngiri ona kagea na self confidence ndi wega muno riu tukwamba guiki impacts yes cia family dynamics yes na riu ri ni kwenda tugwete o ingi positive itagwo cognitive development cognitive development ri ni maundu ma kimeciria yes mwana mwarimu mucwe ri gukura meciria oko turi miciiri yes. nikuo mwana akuragira meciria kimeciria mwana agigatwarirwo mwarimu ri yes. ambite gwikirwo maundu maingi muno ni aciari ni tondu ni muciari wiraga urutaga mwana kwaria rwario rwa mbere ruthiomi rwa mbere rumaga kwi muciari na ni undu ucio nginya na kimeciria mwana ni akuraga kuu kwao mucie wega kuringana na uria guikaire yes tari kwa mwana ri kuri andu makoragirwo ni maundu maria twi matahotaga gutakwo maundu maria twitaga critical thinking yes critical thinking ni mundu gukorwo ni kiundu na o ihinda riu akahota gwiciria njagirwo ni gwika atia ategutinda agiconsult yes no kuri andu angi nginya kaundu karia kanini muno mwarimu mucwe hakuhi akurie kana nyue mai mami de munyotu nyue mai nyua mai mahio kana maeu maingi kana manini yes no mundu ni agirirwo ni gukorwo we mwene akiiciriria ageka maundu kuringana na uria areciria yes kungikorwo kuria mucie guikarite wega mwarimu mucwe ri ona mwana ni agiaga kindu twitaga problem solving skills yes ati mundu ucio hetwo undu angikira ategutinda agika atia akiuririria yes we mwene ni aitikitie hetwo undu angiciria neke no gwika akorwo niguo gukwagirire gwikwo yes no kwi andu angi ukoraga nicio mundu ingi ikagia airetu aitu sorry tondu wakwa nie no umwe nake hikitio ni mundu mwega muno witagwo Jimu yes no ni ukoraga kanda ihikitie muiretu wene na kanda eno mena muka gutire kaundu mangiguithaniria meke kanda eno etariite kuria nyina mundu nginya mukienda kugura macuka moriri oragia nyina athiaga na hau akehingira mami turenda kugura macuka me haha na twina 2,000 ni cikuigana akiro ni cikuigana tugure ma blue kana ma red aroria nyina nginya macuka moriri yes bogorara ya mundu no ti kwenda gwake ni tutere akurire na nyina age create dependence ati ciana ici ciake gutirungika kaundu atamuritie na muno atumia nimo mari urimu ucio wa kwenda gutinda akenjera tuditiri tuingi twa mwana tuditiri tuingi nginya ciana ika develop dependency yes gutikire kaundu angihota gwika atoritie nyina fight your battles nginya mwana oragie nyina mami uyu aruiga aruge shafaci ye enyura imagine mutumia akwirite omuthe ndera turie shafaci kande gacoke gokega kwira mami ni arega na mami ekuraihu take tariu pastor warui aranjira aratuigwa egithumo nyina egithumo nawe wike na ngofu ati mami ni arega turie shafaci oiga ni turarite oro riu mami aroria katwitindaga na ngima kaya aramenyire ringi ni turarite ngima ni twakiaririe ngimura ni ngima turare mami turenda kugura ngari tugure ya white kana ya black na nyina uyu nginya ndari atwara ngari ona ndari ikara ha ndereba ona hau mbere ni mundu kwaga kugia na kindu gitaga cognitive development yes mundu ucio agakorwo ni incomplete tondu nyina atwikire niwe wina hakiri ciao niwe meciragiria na ni uru muno mwarimu mucwe na gutiri undu withoni ta muthuri na mutumia maiguithanirie ni megwika kaundu umwe wao akaguthuka na hau guthie kuhoya kirira unless ni mwaiguithaniria muhoe kirira taru ni no twende gwika kaundu na Joyce ona korwo miaka itu ni kirite ya gutira tukihoya kirira ni tu uria tugwika yes no andu makiambiriria kihiko ringi ni makoragwo mena tura ya nera mundu no ecirie tweka u ni wega ka ni uru andu no merane no tuhoe kirira kwingania no igwa ni maiguithaniria riu makahoe kirira na ti horo nginya wako umuthi turie ngima kana mukimo
ne ndo munene tukaria mukawa kana turie guku. Yes. Ni major issues that improve that development. Yes. Investments. Leure andu acio makiri thina ucio mwarimu mucio. Ugakoraga mundu nginya ndari creativity. Tondu kaundu gothe ageria gwika ni agiragio. Nonaga mwarimu mucio uria twana tugeragia kageria nginya kunyita remote gakeherio, gakageria kuhutia ihwa gakeherio, o kiria kageria gukinyira gikeherio. Mwana ucio ni muroraga creativity yake. Mwana ni arekagiririo ahutie indo imwe ukareka o remote wone uria gwika nayo. Yes. Ugacoka ribu kamutunya. Mwana ucio kutamburukia guoko kwa remote ni ku achieve. Mwana ucio kuhaicia gite iguru acoke ahutie mbica ya ithe irionaga haria kumehutia ati uguo ni achievement. Tiga kugiragia mwana o kaundu karia ageria gwika. O ageria gutumburukia guoko kwa kindu metha iguru kamwehereria. Reke oe oya githe da achieve tondu ni anyita. Ucoke riu umweherie nigetha ndagagithukie kindu kiu kana ndakegere ngero nakio. Not kugiragia kana o uria kageria gwiko gakagiria. You are killing the creativity in that kid. Na gutuma mwana ucio ne tatari undu aka achieve. Tondu twathe turia tamburukia gwika ni umugiragia. Yes. Nginya iga ni akwikira thurwari ukamugiria ni gwikira uru. Tiga kuraga creativity ya mwana. Ona muthungu ne muthweri ne ugite mtoto akililia wibe mpe. Mpe. Na niki andu ingi maria magoginya ni gutako challenges on their own. Na maundu mangi mwarimu mucio ngoraga atumia angi na guku barabara ahuteirio ngari. Warora ngari yo mwarimu mucio in fact ti nguthe. Ni gutinde ko ifati. Ona andu a body akohora ngari yo murango atindike ifati na theini na nja. Yes. Ngari yo ndiri nginya dent. No ugakora mutumia winyitite haria mahindi tondu ahutio ni minibus maya githurai. Rocini andu magithie wira bathi gicenjia ri. Ndarenda nginya korwo haria hutitio. Akoima na thimu akarugama haria kona-ini. Be, imagine they have smashed my car. They have smashed my car. Waraga nginya andu aria me matatu-ini magithekaga maigua ngari iria smashito. Kai go smash ari maita maigana. Yes. They have smashed my car. Come on baby, you just have to come and sort this out. We mwene we ndari na hakiri cia korora ngari ehutitio nginya ha. Nari ere dereva he ngiri igiri ngarugirie ngari ino. Simple. No, mundu uyu uri darutirwo gutako challenges. Kana ne anake twetaga mami's boy. Na ruhando igwa ne muhiki. Niguo ndauga atiriri ne mirerere. Nikore mami's girl. Dio iwega. Oh, the father's girl na mami's boy. Yes. Leno wana mundu ucio ndarutitwo gutako challenges. Mundu ni agirirwo ni gukorwo ni aramenya uria agirwo ni gwika hindi yo ya crisis. Ate gutinda akiuria mundu ukiona gukihia ri na uhorere nyukwa thimo murie ni kurahia nyume kana ndikaume. Tondu wina cognitive development, you are mature. Meciria maku ne magima na uhote kumenya gukihia mundu umaga nja akora. Rwiro ni ruyuru ndigukiro na itoritie mundu ruru ni rukundwara. Tackle your challenges. Atagutinda akiuria gwirwo ate. Oh yes. Na nenyigerire live kuria kwa YouTube gutonyana na ciana ici ingi. Uyu wathiri ageragia kugucio ni ingi mathake ndangegucika. Tondu kwa socially mationetio gutonyana na andu aria angi. Yes. Ni andu aria wonaga kanitha mwarimu mucio gagithiro guo. Mupe akiuga endeni salama misa yetu imekwisha ngari-ini hui mathiete. Ndukamona mwaki ndukamona district matigaikara hau nja mageithanie na andu. Riria andu acio magia kaundu mwarimu mucio ni hindi kwiyumiragia wega. Mundu akaroraga akona ikai kundu guku gutari andu maroka tondu na inye mutithiaga. Na ni horo wa bata muno mwarimu mucio mundu kwiruta gutonyana na andu. Ona korwo kwanyu mutiatonyanaga na andu no wirute. No andu ni mageragia mundu ni ageragia kuruta kwao ukarema. Yes. Ndu iguaga no urehe ng'ombe Nairobi no ng'ombe urege kuma no iriania. Yes. Yes. Ona digiri no iriania thaa kenda ona wamirehe Nairobi. Gutira makania iku ndengiumo ni udigiri. Tikwenda kwa mundu maundu mangi ni uria matuikire engraved thiini wa miturire itu tondu wa kuria twakuriire uguo niguo kwari. Ugakoraga mwarimu mucio nginya kundu tariu ati my sister ni egucerete Miriam
Miriam witũ acerarĩ ate arĩkia gũthiĩ tũgaikara thĩ na Jesu wakwa kũmwarĩrĩra. What are we doing? Mbere ya ciana ciakwa rũciũ tũmere atĩ nĩ mũgũthiĩ gwa tataguo o tata ũrĩa ũrokĩte gũkũ mũramũcambia. You get it? Ũgakoraga ciana icio itiendaga gũthiĩ nginya kwa andũ ao tondũ wa maũndũ marĩa maragio nĩ aciari igũrũ rĩa andũ aciao. Gũtingĩkorwo mwarimũ mũcio njaragia ndeto njega ciaku ona ta mũrata njoke andũme kĩhĩ gĩakwa gwaku kĩrege. Na ingĩkorwo njaragia maũndũ moru no arege tondũ wa maũndũ marĩa njaragia maku. Kwĩmenyera nginya maũndũ macio twaragia ma andũ aitũ mbere ya ciana. He kĩndũ twĩtaga healthy social skills. Ũrĩa mũndũ ahotaga kũingĩrana na andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa kwa gũikaragwo. We are talking of family dynamics. Ũrĩa kwanyu kũingĩranagwo na andũ acio angĩ. Na bũrũri nĩ tuge ta Israel tondũ nĩ thiĩte. Yes. No ĩmĩrerere yo nĩ mĩingĩ. Yes. Warĩkia form 4 yana kũu ũtanathiĩ university ũtanathiĩ college ũtanathiĩ wĩra nĩ gũkoragwo na youth kana training kana andũ magathiĩ gũturainwo kĩjesu kana ona Kenya kũrĩ hĩndĩ kwarĩ youth nigetha ngũcio ũyũ ũreretwo na njĩra ĩno neno makaheo values ihanaine values iraingĩrana na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ nginya cia kĩbũrũri na kĩ tondũ rĩngĩ nĩ ikwaga hana harĩa mũndũrũme agathiĩ ũjeci mĩaka ĩyo mĩaka 3 nake mũtumia mĩaka 2 rĩu agakorwo nĩ aingĩria rĩrĩ na ona ũngĩrora tarĩ kwa AP rĩ harĩ mũndũ twĩrĩgĩte gũtwara kwa AP rĩu na ngari na indo ciake rĩu tũgecia tũgũthiĩ tũingĩre kũrĩa tũmũtigĩre nginya handũ mũmukuĩre ithandũkũ mũtwara hostel gate-inĩ rudi inyuĩ cokai ona ndũratinda ũgĩthaithwo tukua vitu zako ingia warorwo nĩ gũkũ gũtiũkaga ciana nĩ andũ agima rĩu kĩũndũ kĩu kĩa mamis boy kana yes ngwĩhoka nĩ ũndũ wa bata mũno na maũndũ maya tondũ tũtikĩna youth rĩ mũndũ nĩ amanyitĩre haha mũciari tondũ ũyũ wake ndarĩrutwo heho ĩno ndarĩrutwo very good tũwĩte ũgĩcagi kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra next gĩtagwo unexplained fear. Yes. He ciana tondũ ũrĩa ciarerirwo rĩ itihotaga gũtonyana na arĩa angĩ. Yes. Kana ũkoraga nginya gaikaraga gego iki thukuru kageragia gũtonyanio na tũrĩa tũngĩ nginya kũhũrwo nĩ tũrĩa tũngĩ nĩ maremirwo magĩtigana nako. Keragwo huyu anakuaga hivyo anakaaga tu peke yake. Fear. You know, unexplained fear. Tondũ mwana ũyũ rĩ nginya ona kĩndũ twĩtaga insecurity in public. Yes. Ũkonaga mũndũ very insecure. Nĩ iguaga atumia arĩa atonyaga group andũ makerana nĩ kahara. Ndoi kũikarania na andũ mwarimũ mũcwe. Atĩ twaingĩra group nawe nĩ kũhota gwathĩkĩra tũwatho tũu tũnini atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrarĩa rũciũ nĩwe ũrarĩa na ngatuĩka mwĩhokeku. Yes. Kwĩna andũ maremagwo nginya nĩ kũiga deadline cia rĩrĩa meranire tũtũmage mbia cia gurubu na ngĩti kwaga nĩ kwaga that discipline kwao gũtiarĩ nĩ kwĩraga rĩrĩa twathomithagia mathabu atĩ kĩmwana kĩmwe kĩaiguire mwarimũ agĩthomithia mathabu marĩa ma interest atĩ baba wanyu angĩkomba 200 bengi na acoke atuĩke akarĩha na 10% agacokia mbia icio ciĩ cigana mwana calculate 10% ya 200,000 ongerere he 200,000 one aja 200 ma 20 kĩmwana kĩageria kũrio nĩ mwarimũ thoguo agacokia na cigana rĩkĩ oigire we ndũĩ mũthee ndangĩcokia ona kĩ tiga interest ona icio ingĩ ũrauga rĩ ndangĩcokia mwarimũ akĩrigwo ũyũ arario ũhoro wake tondũ kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩoĩ ithe atũraga okaga kũrandũrwo mathirĩ. Yes. Rĩu nginya nĩ kĩrauga ithe ndangĩcokio naki tondũ ngwĩrire maũndũ marĩa twĩkaga ciana citũ nĩ ikuaga na nĩ ikama affect na gũkũ thutha-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ wamenya ũrĩa andũ mareka maũndũ manene na marũni rĩ gũkĩrĩa mũndũ tũrĩ gwĩte ugaga ndangĩoya rũni. Nĩ ndingĩoya rũni tondũ erirwo nĩ ithe rũni mũndũ ũyũ nĩ atahagwo akĩaga kwĩrwo nĩ ithe ũndũ ũngĩ wa marũni ũngĩrĩha rũni wega na ũgũteithie na waga kwahũthĩra ũru nĩ ũgũtahwo no na andũ arĩa matahagwo nĩ tũtiarire nawe haha ũhoro wa kũhingia kĩrĩko andũ arĩa matahagwo nĩ mabengi nĩ kwaga kũhingia kĩrĩko gĩake na bengi ndũngĩhingia kĩrĩko gĩaku na bengi ũrĩhe rũni wega magũtahe mangĩgũtaha na ground ĩrĩkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtahagwo mũndũ waremwo nĩ kũhingia kĩrĩko gĩaku na bengi gĩa kũrĩhaga rũni mweri cigana ona. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ona arĩa maregaga kũiga mawatho ma group ũkona mũndũ ndaraingĩrana nginya kanitha kwĩ mũndũ ũthamĩte kanitha ta 20 ndarĩ kanitha iganagĩra ti kwenda gwake nĩ ũndũ wa social impact
ya family dynamics. Yes. Hau niho thina wa kiori. Undu uria ungi mwarimu mucio na niguo tukurikia naguo ri ni undu wa kindu twitaga emotional development. Yes. Ino ya meigui mari okugwetaga ri niho ngukwiraga mwana agwaga akarira nyina agokira gathie kurora mwana niki. Mwana ucio ni wa muruta ku express emotions ciake. Angirira muigi noe mwana ucio ni woraga feelings ciake. Niguaga turi mwana tweragwo ihe itiriraga. Ihe itiriraga tondu ciekaga ati acio ciaigua ruo. Akirio mundu wendaga kuraga our emotional development. Yes. Ndendaga tu mundu rume akage umuthi uyu reke ngwire mwarimu mucwe arume marakwirwo mundu akaguthwo ni depression. Yes. Tondu ni aregire ku release kiundu kiu kuma thiini wake akorwo ni kurira mundu ni arire ona we mundu rume rira kurira tithoni. Kurira tithoni we na gitumi gia kurira. Yes. Kindu kiria kiuru na mundu rume ni kurira ofio ofio. Kurira tondu irio ni ciarura cumbi. Yes. Kurira tondu mutumia ni atukirirwo. Kurira tondu mwana ni ararira. Muthuri no agirirwo ni kurira riria ena gitumi gia kurira ona ungikirakara urire. Ukonania your emotions. Show your emotions. Yes. Yes, riria wake na mwarimu mucio theka winga urire we human being. Theka na we iturure. Yes. Na riri ni undu wa andu kuremwo ni kuonania emotions ici ri turari horo wa emotional development. Yes. Kuria mucie ni kuo turutagwo nginya kuonania wendo. Ugekwo ka undu ukerwo no tukwendete nginya kwira na kiugo kiu ni tukwendete ri kwi mundu utarierwo kwao mucie. Nyina ndari amwira ni mamwendete ona ithe ndari amwira ni amwendete na ndonire kairitu kamwekere atirwo gathiete wira-ini gakerwo ni neria marutaga wira nao toria tungira Fidelis. Wow, hey, you are dressed to kill, my goodness. Ati we hubite wega piu na nge makerwo ni ukuregeire babu. Yes. Kairitu gagacokia atiriri, oh thank you, my dad told me that first thing in the morning. Ate nduragatisha akorwo gukeraga uguo ari gukamuku kana njira ya gukahenereria ningwiritwo ni baba rucini. I know that with confidence. You see, nikaigana aciari twiraga ciana citu ni tuciendete nikio mwana uyu wa kuimagara mundu uria wa mbere ukamwira ni amwendete kana ni muguruki kana ni muriu kana ni murogi ona akimakaga kuigua mundu mwendete ndari erwo ni mundu amakaga riu nginya acemani na mugurukia mwire ni amwendete aiguaga kabathirire hau. Yes. Ndari mundu ungioi umwendete guku. So we are talking of emotional expressions. Mundu kuhota kumenya uria ekwi express akahota kuga uria araigua ni ndiraigua ruo ni ndiraigua ndi mukenu agatheka agakena ku express our emotions nginya ucio wa sadness riria wina kieha ukahota kuga ndi na kieha